Mwingi nuritwe kunyitanira na thirikari vari uvandi na umenyereri wa mititu bururi-ri. Kuringana na murungamiri munene wa ruvonge rwa mititu bururi Julius Kamau, thirikari irenda gukinyanira gicunji kia 10 vari igana kia mititu kuria kavindari gaka ruvonge ruru ruranyitanira na ikundi citiganite na makiria andu ethi. No korwo mukenya haria hothe ari no uge ni ni ngucenjia na kwanda muti ni ndi mwene haria njikaraga undu uyu ti undu uritu na hanini uguo ngwiciria twira Kenyans haria mari muthe ni metikire o ene gutuika solution ya problem ya twinayo tungiuga na turi ithuothe ngwiciria gicunji gia 10 no gikinyike na twitukie tondu nguo kwagiriire uguo ngwiciria ni Kenyans othe haria mari mahote kunyita horo wa kumenya horo wa mititu na kumenya wega wayo meka uguo mahote kwenda kuhanda miti thiini wa kuria maumite na kuria maraikara na mahande miti ko ino teithio thiini wa muturire wao nigetha mahote kumirora na kumishaira njoke ndima challenge ni mere miti ire ringi maratema umuthi haria maikaraga miti otio mahandire yahandirwo ni aria mari mbere itu. Akiaria ari mutituri wa Irangi kaunti ya Embu kuria kurari na muvango wa uvandi wa miti ya mirangi iria igutethera kugitira ihumo cia mai. Kamau augete kavindari gaka kuri na eka 1,000 cia mititu iria cianangitwe thiini wa kaunti 15 kuria eka 250 gatagati ka icio gukuvandwa miti ya mirangi. Ungirora mititu mingi tuigite ikore gituguna horo wa mai gumutu he mai maumite guku hero irumite guku tutangi conserve na mirangi mai njui icio tingitura uguo ni tugeturenda murangi tondu murangi wahandwo muthi ni ukunyitirira tiri na murangi ucio utire hindu kauma hau uguo essentially mbura yaura ni rahota kuiga mai na guku thi riria kwara mai macio makathi magateithia njui-ini citu. Akanyererete na kuga mukana uria wakathikirwo ni thirikari wa kurigiriria utemangi wa miti urwakuo no ana kuri noguo augite ni mararaniria na ministry maria maturigiciritie niguo metikirwo guketha eka 12,000 cia miti iria mikuru. Nguga maundu macio me thiini wa ministry to ni policy matter no njuge mwaka muthiru mweri 11 mweri 14 mweri 24 he ngathiti yaumire na ikiuga ati mukana ucio ni guthi na mbere no ningi ni maguhota kurora na metikire witikirie urengi wa miti iria ikinyite kurengwo. Wana gukora ruvonge rwa mititu bururi-ri ni rurerutanira gukinyanira gicunji gia 10 vari igana kia mititu tugikinyagia mwaka muku mwingi vamwe na anyiti itemi ni mauritwe kunyitanira niguo gukinyanira kioneki giki. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Mbete kwa Peter Mungai.